kitie gukinya ne gukorwo ngimageithia nigetha menye o mundu kwao kwerwo atia na no agitumenyithia uria kihana kuma kwirigana no tutanaingira thiini wa baratha ona gutuika ni hotukiri kambuni itagwo Betika ni kambuni ya guku bururi-ini na kambuni ino ni ireka maundu maingi ma kunyitirira timu cia mathako kuria mashinani giuka ne gukwira uria kambuni ino ireka gutigirira timu cia mathako matiganite kuria mashinani ni ciateithika na timu citina huka no thaa icio gutwambe tugeithio ni aheshimiwa aria twina reka twambiririe na mheshimiwa Mutonya. Yes. Kwerwo atia? Ni kwega muno rucini Gatonye. Rucini rwakwa ni rwega. Ngakena na ngagicokeria Mwathani ngatho ni tondu wa kuona muthenya uyu. Na gugikorwo na ni ndagikinya tauni wega. Umuthi wana kuhana atia? Ni kwega ti kwega. Umuthi no njitikanie riu ti kwega. Gutire na andu bara tagucia microphone hanini gutire na andu bara na matatu iria nini nguonaga cigukaga cikuite capacity maita meri tondu ti andu ingi metirona kuri you know na ona stage riu ningi gugakorwo ningi ona andu ngwiciria umuthi ni moigire mambe maikare mucii mambe merorere mone uria bururi ukigariura na ti situation njega twita bururi turi na nyitanire na aria othe maraiga thayo wi bata tuige thayo mbere na urumwe wa bururi witu mbere nene nyambe heane ndumiriri yakwa ya macakaya kuria gwitu kuri presbytery itu ya Muguga na kuri parish ya Kerwa tondu wa gutigwo ni mutungatiri Moses Kiremi na mutumia wake Regina Kiremi manakwirire accident ni haria ikaithano ni uhoro urari wakie muno no umuthi kwina memorial service kuria PCA Kerwa kuma thaa 9 ni tondu wa mutungatiri na mutumia wake na koguo nyambe nginyie ndumiriri ya macakaya Ngai amahe hinya na thina mbere na kumumiriria mahinda-ini maya maritu. Wiki yakwa ni yakorwo injaga Gatonye ni maundu maingi makorwo makiariririo na kaundu karia ingenda Gatonye kuhutia ni maita maingi ni twendaga kwaririria nginya uhoro wa kuria gwitu muno no ria maundu marathi na mbere na county ito ya Kiambu ni koretwo igithie wega for a long time tutikoretwo na stability titeria tungiuga tuonete Murang'a ukona Murang'a tari me governor wa keri kuma Mwangi wa Iria ukona riu ni hindi Kang'ata nake araingira ukona ni arageria guthondeka maundu county ta ya Kirinyaga ukona kuma hindi ya Ndathi Moya wa iguru ningi ni maramutest wega for the first time county ya Kiambu ni turona ta kugia stability no despite the efforts iria ndirona ona governor akigeria kumake ni ndirona ta hihi ta kumwe kwina andu thini wa thirikari ni national government marageria kuhana ta marenda kumugucia thutha ndirigo uguo niki Gatonye. You remember mwaka uyu kianjia Kiambu county ni twaheirwo city ya gatano thini wa bururi uyu thutha wa Nairobi, Mombasa na Ikuru na Githumo na twaheo city he maundu maria maingi mukaga na city ya Thika tukiheo city yo ri nu ndonire kuria Thika kwina ngucanio nyingi muno na ngiyuria sincerely andu a Thika matira appreciate ati kwina kurehe city na maundu maria mega maguka na city kwaramio kwa mabara matawa na maundu mangi ta macio riu kiria kiradura muno Gatonye ni ati ninguririkana governor wa Matangi ni athite kuona President William Ruto last year igioka guthiririkira na akirirwa maundu maingi muno no mwa maundu maria rirwo ri ni thoko ithano thini wa county ya Kiambu ciothe ciagwa kona milioni 400 thoko ya Wangigi thoko ya Githunguri thoko ya Githurai thoko ya Kangangi na thoko ya Madaraka riu kiria kiramakia ni kwira ati ndikuratuika ati hena andu marathi magacogera andu a Madaraka market ati matirenda thoko iyo yuke yakwo uria ya designitwo yakwo matirenda mbeca icio ciuke ku na yet county government no heanaga niyo yukaga na andu aria maguka kuthondeka maundu macio county engineers na mbeca icio ciaga kuigana tondu most probabilistic kuigana tondu wa design iyo uri hana ri county government niyo igucoka yuke yongerere kigina kingi iguru woguo so kuigwa ati kwina ngucanio ati hena andu matarenda kaundu kau gakuruga giki kan kaundu ga kumakania muno na ni wega twariria andu itu tumere atiri hindi ya bururi urathie na mbere ni twitikire gukurania naguo hindi kwina development projects ta isiri ni twitikire gucinyitirira na guciamukira nigetha tuhote gukura tondu ni korwo thoko iyo igwitu Gikuyu ingenda kuona igiakwo na ikirika na governor akimiongerera mbeca ingi nyingi tondu ni njui imagine thoko ya Madaraka na ina andu 3,000 ucoke gutwike ati project iyo ni gusto kana makembe matigano na tureherwo ithuĩ ogwe hana ni tukumiamukira you know o matha ketobe tugeithio ni mheshimiwa uyu. Yes. Thank you.
na niĩ ngwĩtwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa Mũrang'a na nĩguo icokia ngatho kinya nĩ ũndũ wa gwĩkora ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcire merĩ matatũ. Baratha nĩ tabarĩra yetereirwo mũno kinya kũrĩa gwitũ Mũrang'a, ũngĩambĩrĩria kũrĩa Gatanga kwa mũirĩtu ũgwĩtwo Judy wa Mũka na Mũngũi, ũthi kũrĩa Kandara, ũthi kũrĩa Kĩgumo, ũthi kũrĩa Maragwa, Mathioya kũrĩa kwa Mwalimu Kĩmĩti, ona Kangĩma na Kĩharo kwa Mũthuri mũrata kwa gwĩtwo Kamau wa Mũtuota. Othe nĩ njũĩ nĩ maikarĩte nĩgetha tũcire merĩ matatũ. Na ũirama nĩ atĩ ũmũthĩ kaingĩ niĩ ngĩũka Thika Road nĩ ngoraga jamu nene mũno. In fact kuma harĩa Safari Park kũingĩra taũni mũndũ nĩ atĩkaga mathaa maingĩ gũkĩra marĩa ũtĩkaga kuma Nyĩrĩ gũka hau Safari Park. No mũthenya wa ũmũthĩ ũrakora taũni nĩ nyue kinya traffic gũtirĩ. Na ndĩta mũndũ wendete bũrũri ngaigua ngĩcakaya mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ rĩrĩa ndona taũni ihana ũguo na barabara citũ ihana ũguo atĩ gũtirĩ andũ na nĩ mũthenya twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta andũ, niĩ ndĩ Joshua nĩ ngũigua ngĩcakaĩra bũrũri wakwa. Na kinya ihoya rĩrĩa ndĩrahoya nĩ atĩ narĩ korwo andũ atongoria twĩ nao o mĩena yerĩ nĩ manyitwo nĩ roho wa Ngai matũhe kĩhonia tondũ tũtingĩthiĩ na mbere ũguo. Tondũ ũirama nĩ atĩ ona tũkĩrũrũnganaga arĩa mararũrũngana atĩ tondũ thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ, mũndũ waga gũthiĩ wĩra tondũ taũni nĩ yahingwo kinya matuka nĩ mahinge, hwaĩ-inĩ kĩrĩa thũkũma ndaga gũkorwo athũkũmĩte ũguo thĩna ũrĩa auma naguo ararĩ naguo hwaĩ agĩkoma rũciũ agĩũkĩra gũkorwo na thĩna ũcio maita matatũ. Na ũcokete ũkaigua ningĩ nĩ ũmũthĩ na rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũkũigua ũgĩcakaya. Na niĩ no nyende kwĩra arĩa maraumĩra kiugo gĩkĩ ona tũtanaingĩra mĩario-inĩ ĩyo na ũrikĩru mũno, njuge angĩkorwo we ũrandamana nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre na nĩ werwo kuue thaburia na mũiko na wĩna ma ũkĩcoka kũinũka hwaĩ-inĩ thaburia ĩyo ndĩrĩkorwo na mũtu na ndĩrĩkorwo na ngima hau thĩinĩ, tiga kumĩra. No aikara muciĩ thaburia nĩ kũgĩa ngima na mũtu. Horera no kũria nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ andamana agĩcoka ndegũkorwo na ngima aikara muciĩ na ngima. Horera nĩ tũgũka hau tondũ twagĩrĩirwo twethe kĩhonia kĩa rĩrĩ mũciĩ rĩrĩa kwĩna thayũ rĩ kana koe harĩa arutagĩra wĩra rĩ twarĩrĩria agũthondekerwo atia nĩgetha ahote kuona mũtu ũcio. Nawe angĩkorwo ũrandamana gũthiĩ kũhũrana na andũ arĩa marakiumĩra atĩ nĩ ambamba, we nawe waumĩra nĩgetha ũthiĩ ũkang'ang'ane na andũ acio, ũcio tiguo wĩra waku. Wĩra wa kũng'ang'ana na arũrũngani nĩ wĩra wa thirikari angĩkorwo nĩ gũkorwo gũkiunwo watho. We nawe ndũngĩkiuma mũciĩ atĩ wathiĩ kũhũra Raila. Na angĩkorwo wĩna ũgĩcoka hwaĩ-inĩ ndũrĩkorwo wĩna Raila ũcio mũnyitĩte ũkĩmũinũkia rĩ tondũ wamũnyita rĩ tiga kumĩra roka wĩra harĩa ũrutaga twake bũrũri. Fine, thank you. Nĩ njũĩ ndeto icio tũgũcirikĩria twĩkĩre thĩinĩ wa baratha. Mũheshimiwa maitho ma bũrũri kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Niĩ ndirĩ na ũru na gwitũ Kiambu nĩ kwega. Njokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Nĩ nyendaga kuuga atĩ gũtigana haha na gũcoka gũtũngana rĩngĩ no Ngai ũtũkinyagĩria mahinda maya mĩeke na mahinda ĩheanagwo nĩ Ngai. Njuge kũrĩa gwitũ nĩ kwega nĩ geithĩtio mũno nĩ my mom tagwo nyina wa Ikonya. Nyina Ikonya geithĩka mũno. Geithĩtio mũno. Ũkageithio nĩ Mheshimiwa gwĩtwo Hezron na njokerie Mheshimiwa Hezron ngatho nĩ tondũ he wĩra arutire mwega mũno harĩa Kĩrigiti. Harĩa stadium nĩ kũrekagĩrwo sewage na nĩ ĩrathũkĩtio mũno nĩ contractor ũcio na agathũkia barabara mũno nĩ tĩri gũikio bara, no Mheshimiwa Hezron nĩ arahotire gũthondeka barabara icio ciĩ kũu Kĩrigiti na nĩ ũndũ mwega mũno. Koguo Mheshimiwa Hezron amũkĩra ngeithi na pongezi ciakwa nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega. Ũkageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Eric wa kũndũ gwĩtagwo Karambaire nĩwe chairman wa itũra rĩu nĩ akũgeithĩtie mũno tagwo Eric wa insurance. Ũkageithio nĩ Sarah Ngũgĩ koragwo akĩhanda mĩtĩ kũrĩa kũgwĩtwo Ngeca. Njuga kiumia kĩu nĩ kĩrarĩ kĩega na Ngai nĩ atwĩkĩte wega na makĩria mũno gũtũhe bũthi andũ mena kĩndũ gĩa kũrĩa. Ona gũtuĩka nĩ ndĩrakwĩrire mbembe kana thogora wa mũtu ũngĩenda rĩu ũkorwo wĩ mũgũu mbembe no ũmĩrĩrĩire mũgũnda tondũ rĩu wamĩgĩkĩra thogora wa gũkuithia kana wĩkĩre thogora wa gũthĩithia no ĩragĩkorwo igũrũ rĩu no kĩhĩhĩirie oro kũu mũgũnda ũkĩrĩire. No rĩu kĩmera tũkĩhetwo nĩ Ngai anyway tũkiuge ũguo na tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ nyumĩra kaũndũ kanjĩ kwenda kũgweta no reke ngwete hau mũtonya gweta ona njĩra nguhĩ mũno tondũ nĩ ũru mũno tũkorwo tũkĩmbicanĩra development na nĩ wega mũndũ eka wega akĩrwo ndĩeka wega.
wa matangi niwe wakorire mundu gwitwo president na niwe waheirwo thoko. In fact ndiko kana hingo president erigite githunguri ni erigite kugweta horo nginya thoko ya Githiga na chigwetithania na mheshimiwa gwitwo Ruth Waithira uri thuretwo kuria Githiga na thoko ici ciothe iheanitwo ni wa matangi yari initiative ya matangi na hingo erigite guthie kundi ndu nginya barabara ya Kiambu Road barabara ria ya guthie kundu gwitwo Garissa nigetha ciduetho mundu akoretwo agipush na akiheo thoko icio raigwa kigwetwo riu thina ukire riri thoko ria ya Thika kwe ateti mathuretwo Thika no dirikana thoko is a devote function ucio ni wira wa county government na gutuka kukiriria ni mateithanagira national government na ni kwa ina delegation ya national government iragerete kwa matangi andu ametagwo housing and urban development maragera kata sikol kurwe na marathi makiroraga thoko icio turari horo acio no Thika ni kurwa mobilize tu andu nigetha muteti fulani uthuretwo kuu agie na ngogate we no urarehe thoko. I mean tutige kwagiwira development andu ni mundu wa kawaida urateithika na kugwa andu athika ni ngumuhoya tiga igukururio ndoro-ini ya ni andu acio maramukururia wa matangi arenda gwaka thoko sina design friendly na andu tondu menye taru thoko ya Githura-ini kurikana yakirwo na andu makirega tondu ya kwondo itari friendly na andu so he has come up with a design friendly na andu the kuguo hingo ria oka nigetha kugera development tiga igutumirwo ni ateti angi ni tondu haria agia na ngui mbeca ici irutagwo igatwarwo handu hangi itikira thoko yakwo tondu gavana etikirite gwaka thoko na ni araruta wira mwega uguo niguo injenda kuga thank you. Haya tugeithio ni mheshimiwa Kamau thigithiana bena gukuririkania kambuni ya Betika kambuni ya gukubururire nenda guteithia timu cia macinani agikorwo mwena ga timu na no mwende kumurikwo na mwende guteithio ingira rwenda-ini rwa betika.com Kamau Mora ngeithi nyingi kuma itura ria Ngungugu ona gutuika ni tutigitwo ni mutumia wa muthuri ugwitwo Gathuru wa Maguru na tukiheane pole kwi Mora wa Njiko he mutumia wa murerire ni mwita mami mumureri toni akiri na mamu wa Njiko na mathiko ni ma muthenya wa rucio Thursday kuria ndigwita Gatunduguru kuria gugwitwo Kigumo murimo wa muthithi njoke njuge gatonye itanaingirira maundu maingi hindi imwe ni turora maundu na njira itiganite na he kiuria ndiroririo hiria ndirari Gatanga ndirorio niki kiratuma uici ukorwo ukiingiha andu ni maingirire migunda yene muno na angi mageterera uthie mugunda magoka gwaku mucii na magakua toindo gwaku nyumba riu tutiwe niki kirathie na mbere no ona tukiroraga maandamano na turoroe maundu maria mangi ona tugitumaga maabitha a borithi ya kuria gukiri na kuroneka kari ku hotspot ni wega ona matura-ini kororwo niki kirathie na mbere especially gwakinya ni micii ya andu kiumbe na migunda ya andu tondu riu oguo mundu gwitwo mheshimiwa Ikonya arauga no ukorwo ni twaheo kimera no ukore tu wagetha kuri na andu maragetha koguo ni wega ona andu aitura mamenye ti uria mangigitira no ni uria mangigitira itura riao ndui kuri undu mufomaga ngurubu ya gukimenya atiri niki kirathie na mbere ka niki kirari itura ritu tikuga twoyanire mabanga ati tumenye ni ngani ureko u no ni magiriwo ni gukama up na ga strategy ga kumenya atiriri niki kirari akiria kingi matura-ini tondu ni maundu maragithie na mbere kuria nyumire ni kwega gatonye tondu ni ngiukire kuma kuria itura ria Njikaraga Juja constituency na ndakurire gitungatagwo ni mundu witagwo Koimburi kuria Gatanga ndungatagwo ni Muriu na kuo guku gitungatagwo ni Mwago tondu ni kuo gikoragwo na njugi atiriri he maundu mundu angiona wone ni kurathuka tondu ni ukuona social media maundu maria marokire hwai ni makuguoyohia andu mabanga ni maranorwo ukarigwo meha aya angi nao maigire anga miaki ni yakanire koguo ni wega muno tumenye he handu hakinyaga mundu akona bururi ni wambatira gukira mundu kiumbe kana ukambatiria interest cia bururi gukira andu kiumbe no ngirora ndumiriri iria turerwo muthenya wa umuthi ni kuhunjia thayo thiini wa bururi maundu no makorwo ti mega kana no gukorwo kwina mirurungano irathie na mbere no na tukirurunganaga tugibangaga maundu maria mangi turabanga ni wega tuikaranie na thayo ta Kenya tondu na thutha wa mirurungano ya thiku ici ithatu angikorwo ni guthie na mbere thiku ciothe ithatu no turi na bururi na gutire kundu kungi tithuothe tungihota kuoya ndege tumagare tuthie bururi ungi guku nikuo twaciarirwo na nikuo mucii gwitu ketwambiririe na ndeto iria ci metha iguru of course uhoro munene ni wigi mirurungano eno ititio ni mwena wa mung'ethaniro na ndeto ici igathie na mbere tugugika magweta na gucokanirio igathie na mbere kaingi thuka nginya hagakinya handu
andå angä arä a tå ngiuga nä arata bå rå ri wa Kenya mabarothi ma mabå rå ri ma nanja magacåthä rä ria makambia kwä ra andå ä ambiai kwambä rä ria kårora maå ndå maya na njä ra ä ngä no wega må korwo må kiuna nä ranjå ngwa mwaranä rie tondå maå ndå mathåkaga na njä ra teno ona gå tuä ka he bå rå ri å ratwä ra må tikerwo nä acio inyuä kai å rä a må kuona kwagä rä ire aya angä makiuga tå gethayå bå rå ri wa racio kai å guo na må tikaingä rä rwo nä må ndå anyway tårona ko å rä a kå hana yes tereke nyambä rä rie na mwecimu må tonya nä getha ngå igue tondå nä ndä raigua kwä na maandamano rä u kwä na maandamano ma thirikari na kwä na maandamano ma må ngethanä ro koguo nä maandamano maita maandamano na ngaigua mamwe marĩa mabangĩtwo nĩ andũ arĩa makĩrĩ mwena wa thirikari marathiĩ kũrĩa Mũthaiga kũrĩa maraiga atĩ nĩ marenda gũthiĩ maandamanĩte nginya kwa Mama Ngina ũrĩa nake ũrĩkĩtie kwehererio arangĩri ũndũ gĩkĩ gĩgatũcokia handũ twarĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga mũgũnda wa Northlands nĩ watharĩkĩrwo gwĩcoka gũgĩkwo maũndũ moru na gũtirĩ mũborithi wonekanire nĩ kwenda kũigua woni waku wĩgiĩ ndeto ĩno mbere nene tũkĩambia thengiũ mũno wa mbere ndiũĩ kana kwĩna maandamano ma thirikari no nĩ njũĩ maandamano marĩa matũmĩte tũkorwo twĩ mũciĩ issue ĩrĩa nene mũno Gatonye wa mbere nyambe njuge mũndũ ũgwĩtwo Mama Ngina ti mwana siasa actually ndiwĩciona he mwana wake wĩ siasa-inĩ kahinda-inĩ gaka koguo ndiũĩ nĩkĩ angĩgĩkorwo we akĩũrio tondũ na nĩ njiguire by the way na wacambũra wega mũno na wakiuga ongorwo nĩ Uhuru wĩna thĩna of which nĩ gũkĩũĩkaine nĩwe chairman wa Azimio na nĩ kũrerĩkana nĩ ara finance gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kwa Uhuru in fact Uhuru aikaragwo hau State House kuma tene nĩ ona hingũra kagĩti gake akaingĩra State House koguo arĩ o hau marĩ koguo korwo nĩ kũnyitwo kana korwo nĩ kwandamana gwake nĩ makuhanĩrĩirie hau no meke ũguo me kũu mũciĩ no maandamano marĩa manene marekĩka gũkũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na gwa kahinda kanene nĩ ndũraga njugaga mũndũ ũgwĩtwo na Raila Odinga ndacenjagia nĩ ndaigua ruo mũno ngĩũka ũmũthĩ ngĩkora nginya cũcaina arĩa mahuragĩra kĩratũ haha ũguo itanaingĩra matirĩ kuo ndahũra mbica mũrĩmi wĩ kũrĩa Nyathũno ũrĩmire thũkũma ciake na nyanya ciake rĩu ndangĩhota gũcirehe Nairobi tondũ Nairobi ndĩrokwo ndahũra mbica ciana rĩu ciĩ mũciĩ nĩ kwandĩkĩtwo message arimũ marara ũtukũ mũgima makĩandĩkĩra aciari message mũtikarehe ciana tondũ rũciũ tũtiũĩ ũrĩa gũgũkorwo kũhana na taũ Nairobi Gatonye ũguo no ngwĩre na ũma nginya na kũrĩa gwitũ kũrĩ ona cukuru cirandĩkĩire ciana aciari mũtikarehe ciana cianyu ũmũthĩ tondũ tũtiũĩ ũrĩa gũgũkorwo kũhana so nĩ kaũndũ kena kĩeha mũno kuona atĩ maũndũ macio mothe marekĩka tondũ niĩ na meciria makwa tondũ wa wĩyendi wa mũndũ ũmwe mũndũ ũtaiganagĩra gĩthurano kĩu tũrarĩkirie Gatonye twarĩ makĩria ma andũ candidates na aspirants makĩria ma 50,000 aingĩ mũno kuma level ya MCA MP senator women rep magavana na andũ othe nĩ maiganĩrie na makĩanjĩra mĩhang'o yao ya o mũthenya ũyũ ũmwe ũtaiganagĩra ũyũ ũmwe ũratũma bũrũri mũgima ũgagae ũhane ũguo rĩ na nĩ ndakwĩra Gatonye bara gũtirĩ andũ in fact ndigwĩciria ũmũthĩ ũyũ andũ a matatũ arĩa magomete manyitanĩire last week Wednesday kũgoma no metĩkĩre kũgoma kana no metĩkanie na mũndũ ũyũ gwĩka ũguo mũthĩ watara atĩ ruti ciothe kuma Mũrang'a kuma na gũkũ gwitũ kwanja ruti ya gwitũ by the way ndiuma na matatũ mũthĩ ya 131 kuma Limuru kuma Eldoret othe mokaga makagoma na mũciĩ wa Nairobi mũciĩ wa Nairobi nĩguo rĩu nginya ũtarakinyĩka watara atĩ last week Wednesday nginya ũmũthĩ investors arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuma mabũrũri ma nanja mokĩte nĩ ũraigua delegation ya US gũkũ nĩ ũraiguire delegation ya Iran irarĩ gũkũ last week delegation ya onjoria kuma Saudi Arabia delegation ya onjoria kuma Indonesia nĩ mbica ĩrĩkũ andũ acio marauma nayo watara atĩ magĩthoma ngathĩti ciothe kuma last week wiki ng'ima hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩrĩrio tiga ũrĩa bũrũri ũyũ ũgagaĩte yet magiũka gũkũ maroka tondũ nĩ mareciria bũrũri witũ nĩ destination njega kana wĩ handũ hega ũndũ mangĩhota kũhũrithania nayo biacara na position ya bũrũri ũyũ thĩinĩ wa Africa nĩ ndĩreciria maũndũ maya nĩ magũtũcokia thutha na njĩra nene mũno in fact ona gũtarĩ kũrekwo maandamano hathara ĩrĩa ĩgũthio ũmũthĩ ona ĩtakwaria ũhoro wa Wednesday Thursday na Friday nĩ nene atĩ ndiũĩ kana nginya nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrecover especially kũrĩ bũrũri ũyũ witũ na mathĩna marĩa twĩ namo na koguo o toguo kwerwo nĩ atĩ andũ arĩa rĩu me mũciĩ angĩkorwo thogora wa mũtũrĩre nĩ maraiga wĩ igũrũ na mũtu wĩ igũrũ na nĩma nĩ tũretĩkania na maũndũ maya mothe rĩu ona nĩ hĩndĩ gũkũritũha gũtikwagĩra tondũ nginya indo icio
sigira huthire ginya waru cie kuria Nyandarua cirakũrĩte na no riu cikanjia kũgĩa raithi ati waru muthi uyu gatonye kasuku ni urenderio ciringi 40 gasuku karakinyagia 120 150 maandamano ni megũtũma kagĩe goro riu gakũgĩa goro tondu wa rĩrĩ gatonye indo icio citakĩrĩ na thoko ya gũtwarwo okay cikũgera ku sawa getwambe tuigue Mheshimiwa Ikonya Gatonye wa mbere njoe mweke uyu kwamba gukumithia na njira nene muno maandamano maria mekĩkire last Wednesday twari haha na twacokire kuigua gũgĩtuka ngero ĩrĩa yonekire bũrũri uyu na andũ makuire andũ acio kenda makuire njuge nĩ mahĩtia manene muno especially andũ gũkua moko-inĩ ma borithi na kũrathwo mũndũ ũtaima na ciraha kũrathwo nĩ mahĩtia manene muno mũndũ wothe gũthũkia biacara ũrĩa ũngĩ na nĩ gũkũmithia na njĩra nene muno na nyingĩ nĩ mahĩtia manene muno kũrĩ andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũgitĩra andũ gũthiĩ gũkorwo atĩ o nĩo mararuta mĩoyo andũ arĩa mathiĩte kwandamana raiti ĩrĩa mahetwo nĩ katiba under article 37 ũmũthĩ nĩ mũthenya ũgũthio hathara nene muno nĩ ndona mbica nyingĩ mũno ndona Gĩkomba gũtirĩ mũndũ kũhana kĩrĩa CBD nĩ ndona nginya Gĩthumo reke ngwĩre ũndũ ũmwe in fact okorwo thirikari ĩrenda gũkompitĩra Raila yambe menye ũndũ ũmwe thaa ici ona gũtarĩ kũrambia demonstration already Raila nĩ acindĩte ũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩkwanĩrĩra thukuru ihingwo nĩ ũndũ wa mũngethanĩro kuga kwĩna mũgomo gũkorwo atĩ andũ matinaroka na biacara itirathiĩ na mbere gũtarĩ kũrambia mũgomo Raila nĩ acindĩte ndĩrenda kuga atĩa thirikari ĩhĩngĩcire ĩnjĩra ngĩmu-inĩ ĩnjĩrire mũtego-inĩ na gĩterenge-inĩ gĩa opposition tondũ thirikari kĩndũ kĩrĩa ĩrenda gwĩka nĩ gũpoliticize maũndũ maya ĩtuonie Raila na ĩtuonie Uhuru ĩtweherie tũraria ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre ndwanyita riu nigetha riri hakiri citũ ciũre atiriri turiganirwo atiriri ni thogora wa mũtũrĩre tũraria ũhoro waguo ni thogora wa maguta tũraria ũhoro wamo ni thogora wa maũndũ tũraria ũhoro wamo school fees nĩ ongererekire tondũ naguo thogora wa maguta nĩ ongererekire na maũndũ marĩa mangĩ mothe tweherie hau tũthiĩ he Raila in fact reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ateti aitũ a gũkũ Gĩkũyũ ũrore for the last 1 week andũ arĩa makoretwo makĩhũra gĩthũri na makĩra Uhuru nĩ mũndũ makĩra Ruto ndũgakinyũkie na andũ aya nĩ mang'ethanĩrwo nao nĩ andũ aitũ andũ arĩa maratara mũnene ũru nĩ andũ aitũ in fact ta Raila Murkomen nĩ araigire atĩa no gima mũnene mũno ambarĩtia andũ aitũ marĩkia gũtũhũhĩka aroka araiga nĩ tuonete nĩma Raila ti thirikari arenda kũgaĩrwo nĩ twĩtĩkĩre rĩu tũikare thĩ nake nĩgetha tũsolve maũndũ marĩa twĩtĩkanĩrie tũgwĩka atĩa kamĩtĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wayo no anyita ũcio nĩ mũndũ arĩ ũgima mũnene nĩ wa mwena ũrĩkũ nĩ wa mwena ũrĩa no ithuĩ nĩ twambia gũthondeka tũvideo twakũhũrithania rũrĩrĩ na twambia kwĩra andũ aitũ atĩ tũrahũrana na rũrĩrĩ rũna na nĩ tũgathiĩ kũmekona ithuĩ no ithuĩ tũrandĩka mitandaoni atĩ mũthenya mũna atĩ nĩ gũgakuanga na gũthikanwo rĩ ta twarogirwo andũ aitũ tareke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe ithuĩ no ithuĩ rĩu twambia kuga atĩ na ndũgecirie ũndũ ũcio ibangĩtwo nĩ andũ angĩ wa kuga atĩ nĩ tũgũthiĩ kwa Mama Ngina ndĩraroria andũ acio ndĩona no andũ aitũ ona thikĩria accent yao ya gĩthũngũ no andũ aitũ atĩ tũgũthiĩ kwa Mama Ngina na reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ mwana mũndũ wothe wa mwahĩtanagia nake yakũra nĩ ndĩkĩhĩ ke gũtuga ritra ndĩkĩhĩ ũrĩa ũcio tũrutaga twĩkĩhĩ wahũrwo ndakũhũra ngundi andũ kaiga nĩ ngũthiĩ kwĩra mamu wanyu aciari maingĩrĩrio ha mbarĩ-inĩ ya andũ okorwo nĩ Uhuru na Uhuru nĩ tũiga wega biũ karakũrigania na next na State House ndanyitwo okorwo nĩ Raila ndanyitwo and that is what we've been insisting no tũtige kwehererio rĩrĩ mathĩna maitũ matiga kũingĩrio siasa nĩgetha tũriganĩrwo nĩmo tondũ rĩu it is now clear and evident ati thirikari I mean opposition ti thirikari enda kũgaĩrwo maũndũ marĩa mararia ũhoro wamo mũnyaka gwakorwo atĩrĩ no mo wa Kenya mararia ũhoro wamo ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre koguo nĩ ngwenda gũkũmithia na njĩra nene mũno kwehereria mũtumia mũkũrũ mũtumia wa ndigwa security surely na gũtũma anake mathiĩ mũthaiga gwake in fact wakuhĩrĩria honge iria nene mũno cia gĩthirikari ta UN na maobici manene ma ũbarũthi makoragwo ruti icio cia mũthaiga rĩu watwara maandamano kũndũ gũtarĩ kwagĩa maandamano ever mũtumia ũcio wathiĩ kũmũria kĩ rĩu niĩ ingĩkorwo hĩtĩirie mũndũ nĩ ũgũthiĩ kwenyera ikonya kũmũria ndĩrekire ũguo nĩkĩ I'm a grown up I'm responsible koguo kĩndũ kĩngĩ thirikari ngwenda tũteithie nakĩo ngwenda ũnyitĩre hau wambe ũnyite hau twambe tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Joshua na nĩ wageithio nĩ Mbũgu wa Erimbo nĩ ndageithĩka Mbũgu wa Erimbo haya ndĩrenda kũigua woni waku wa mbere maũndũ-inĩ maya mothe megiĩ ndũgamano ici njokanĩrio cia mĩario yes thengiũ Mheshimiwa Gatonye na wa mbere ndĩ Joshua ndũraigia bakuga nĩ atĩ twambe hau Mheshimiwa Ikonya ararĩkĩria ũhoro wa security ya Mama Ngina njuge na itakwenda gwĩkĩra kuona the politics behind kũrutwo gwa security yo njuge Mama Ngina mĩaka ĩrĩa arĩ nayo ena mĩaka ĩrĩa ya gũtũtigĩra kĩrathimo kana gũtũtigĩra kĩrumi
twamba tuiguanira hau ati nĩ maitũ wa bũrũri na angĩkorwo andũ arĩa akũrũ makinya mĩaka 70 nĩ tũramaingĩra mũbango-inĩ wa kũmahe 2,000 o mweri tũkĩenda mathi makenete matigatũtigĩre kĩrumi tũcoke tũkorwo ũrĩa mũkũrũ kinya kũmakĩra nĩwe tũrarakaria hau nguona ta tũgĩkorwo ta bũrũri tũkĩingĩra irima rĩtarĩ rĩega ũguo no njuge tondũ ta rĩu ũmũthĩ ona angĩtindĩrũka gwake thaa ici nja ahĩndũke kũgũrũ angĩigĩrĩrwo security ĩrĩa ngutirio ũguo ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno tũraingĩria nĩ tũtige kwĩ maũndũ ta yuro gũthaka namo gĩciaca wakere njoke njuge ici tũreta mĩrũrũngano niĩ harĩ nĩ ti mĩrũrũngano ũũ nĩ ũthũkangia ti demonstration nĩ destruction tondũ arũrũngani na ndĩkĩmerereire mũno kinya arĩa tũronire tũbidio-inĩ tũrathondekagwo ũrona njamba ciĩna hinya kinya ũkarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo tũrarũrũngana nĩ tondũ wa thogora wa mũtũrĩre rĩ kweri mũndũ mũhũtu nĩ akũhota kuoya ihiga rĩrĩa rĩroyo rĩkanyugutwo ũrenda kuona andũ a macu exactly tutikionio no hĩndĩ ĩrĩa tũrona mbica cia ng'aragu rĩ tuona nginya ngathĩti-inĩ cia andũ ahũtu mũndũ ũtarĩte agĩthiĩ barabara agakĩandamane nĩ understandable no ti mũndũ wĩna hinya kinya wa kũgucia nyamũ cia express highway akagũithia thĩ ici nĩ siasa no thũkangia wa indo na hathara ĩrĩa tũgũthiĩ mũthĩ ta bũrũri in fact kinya ona Raila harĩa arĩ ndigwĩciria no akenere kĩrĩa arona no nĩ wega tũũrie atĩrĩ bwana Gatonyi twekora haha ta bũrũri nĩ ũngĩnjũria mĩaka ĩrĩa tugaga bũrũri nĩ warutĩirwo wĩra mĩaka ĩrĩa ya mbere ya Kibaki tũcoke tuo tu tũkũrutaga wĩra Mheshimiwa Kibaki arutire wĩra na katiba ĩrĩa ngũrũ hĩndĩ ya katiba ĩyo ngũrũ yuma na mbunge 220 arĩa tũmũgũthoma kinya twĩ thukuru yuma na minister magũkorwo me mbunge assistant minister diuma na senate diuma na counties yuma na ora municipality kuma na mamea kũrĩa twoka 2010 twĩigĩrĩra katiba njerũ na katiba ĩno njerũ tiga Kenya arĩ gwĩtwo metro mathi makahĩtũkie tiyo mathondekire tondũ nĩ ũkũririkana twathondekagwo nĩ committee of experts na tũkĩhĩngĩcwo tũkĩrwo atĩ tũrenda gũtuĩka ta America bũrũri wa America bũrũri tũtigĩte mĩaka makĩria ya 200 tũrenda gũtuĩka naguo na mũthenya ũmwe tena gũcenjia katiba katiba ĩno njerũ maũndũ marĩa yatũigĩrĩire thogora ũrĩa wokire na katiba ĩno njerũ ona no ngĩkinya Mheshimiwa Uhuru mĩaka yake 10 ona ageretie kũruta wĩra ona ageria kwaria ndeto cia wĩra mũtũrĩre wathiaga na mbere kũhamba ona thirikari ĩno twĩ nayo no kinya tũikare thĩ tũranie atĩrĩ thĩna witũ nĩkĩ thogora wa mũtũrĩre hamba nĩkĩ mbeca cia bũrũri irathikũ maintain andũ arĩa aingĩ me thirikari-inĩ Mheshimiwa Gatonyi reke ngwĩre andũ arĩa mauma kwao kĩroko kĩa ũmũthĩ ona no ordinary working day andũ arĩa mauma kwao mekĩrĩirwo maguta nĩ thirikari manyua cai wa thirikari marĩa garaji ya thirikari na thirikari ĩyo nĩ igoti rĩrĩa Wanjikũ tũngĩmĩka costing tabotige ariwe watwĩrire cai ndũrĩ na thĩna tondũ hena nyui horera ndaugire ndũrĩ na thĩna tondũ katiba ĩrĩa twakwĩrire cai ũranyua wa mirioni 8 na nuthu ũkiuga hatirĩ na thĩna rĩu ningĩ nĩ wambia kũrĩra ũhoro wa cai ona ndirĩrĩte pointi ndĩrenda kũndĩrĩkia katiba ĩno rĩ oho ningĩ mũgacoka hena ite icio cia gĩgatiba mũkamũra ite itarĩ cia gĩgatiba cia CAS 50 again mũgathi na mbere na kuongerera ndĩrona ũraria maũndũ ironico tondũ nĩ gũteta ũrateta ite cia gĩgatiba no still Mheshimiwa mũgatetera ite cia CAS horera point ĩrĩa ndĩrenda ũnyite nĩ atĩrĩrĩ niĩ ngojĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩ thĩna-inĩ rĩ tiga gũtinda ũkĩrĩra thĩna etha kĩhonia twita bũrũri thaa ici rĩ twĩ thĩna-inĩ we all agree thogora wa mũtũrĩre maũndũ macio so kireke ngũria direct nĩgetha tũthiĩ nĩ tũgũka hau ngũria kĩrĩa direct nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ so na njĩra nguhĩ we rĩ wĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩtie CAS acio 50 matiabatiĩ gũkorwo makĩamũrwo tutige kugweta CS 50 nyi ndakwira the cost of oiga katiba ĩno nĩ yarehire andũ aingĩ atongethagire atĩrĩra hingoje mũndũ aikanorio kana nĩ digiri tia kwambia ngano nyingĩ cikae mateke mahiũ akaekaga uga kana nĩ digiri kana nĩ digiri cokia kĩũria ndege Mheshimiwa Ikonyari no anjĩtĩkĩrie tondũ kĩũria nĩ woria rĩ njokie na kĩũria ndĩroria kĩhũthũ ũcokie na nĩkĩo ndĩragũcokia ndakwĩra atĩrĩrĩ we nĩ ũrateta katiba ĩno ti njega nĩ yathondekire ite nyingĩ cia andũ athure thikĩrĩria no rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ oho twĩna mũrigo ũcio ũroiga wa andũ arĩa athure rĩ nĩ mũrongereire mũrigo wa CAS na mũrahũra ndabo arĩa marĩa Uhuru Kenyatta mũramatua 50 so ndĩrakũria atĩrĩrĩ tiga ndirenda ũingĩrĩre maũndũ ma igoti-inĩ koguo nĩ ũrona nĩ mahĩtia kwamũra CAS ĩngĩ ũguo
Yes or no? Undu igoti ni ndigo comment. Ndakura ni maheria gukorwo na mũrigo mũnene ati turambĩrĩria kwarĩrĩria ndeto cia mũrigo wa mũtũrĩre no tũtiracema ndũkoiga kaũndũ tangĩhota kũ defend. No. Reke twende tũthiĩ gwĩkama. Tũngĩkorwo twĩre atĩ itĩ nĩ nyingĩ mũno no ndakũrĩte cia CS rĩu nĩ kĩndũ ndĩrenda gũcoka. Ona mũthikĩria itũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ mũrigo ũrĩa akuithĩtio nĩ no arakuithio no. Itĩ cia CS arakuithio no. Katiba ĩno ĩna goro mũno. Cia CS arakuithio no mũrigo ũcio. Na gũkua mũrigo ũrĩa katiba-inĩ ĩno. Sawa. Kuongerera tondu PS ni marongererwo na State Department irongererwo ri mũrigo ũcio arakuithirio no. In fact reke ngũcokeria nguo. Aya tabothie tũthigwĩka. Nĩ mũtu. Harĩa rwĩmbo rwa mũigai wa Njoroge rugire thĩna nĩ mũtu. Harĩa thĩna wambire gũtuĩka. Na arũinire hĩndĩ ya Kibaki no yonyite. Katiba ĩno. Arũinire hĩndĩ ya Kibaki na Kibaki ndaĩ na katiba ĩno. For avoidance of doubt andũ arĩa othe matũthikĩrĩirie mamenyite wega thĩinĩ wa watho wa bũrũri ũyũ gũtirĩ handũ he itĩ cia CSs. In fact nĩ kiugo gũtirĩ raiga itĩ icio nĩ illegal for avoidance of doubt. Nĩgetha andũ aitũ matikaheo ũndũ ũtarĩ waho. Ũguo ndingĩcokia kũria gĩtarĩ katiba-inĩ. Ũguo andũ gatonye nĩ magĩire na njĩra cia kũrĩra ciũria na no wega gũkĩgera njĩra ĩyo tũrakĩgera o mũthenya no tondũ twĩna mũthikĩrĩria nĩ egũtũtuĩra cira no ũrakĩaria ũhoro wa ma. Wa mbere ngwanjĩrĩria na kuga nĩ ũhoro wĩna gĩconoko na ũhoro wĩna kĩeha kuona mũtumia wĩna mĩaka 90 akĩehererio ũgitĩri na no ndigwo nĩkĩ mũtumia ũrĩa wakĩrĩ first lady wa mbere gũkorwo first lady gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo ekĩte bũrũri atĩ nĩ wa mũtua rĩu ndarĩ na ũgitĩri rĩu ũngĩenda gũvamĩra gwake no ũvamĩre ũrĩa ũkwenda na andũ makaheana mwerekera mũthenya wa ira na nĩ statement ĩrarekereirio atĩ nĩ makaroka kwa mũtumia ũyũ na gũtirĩ thirikari yaruta statement yuge nĩ mweka ũru. Koguo nĩ kuonania ũndũ ũcio nĩ ũrasupportagwo nĩ thirikari thiĩi mũgavamĩre mũciĩ ũcio na nĩ waigua nĩ andũ maruta statement yekĩrwo thĩinĩ wa media atĩ traders nĩ magathiĩ kwa ũrĩa warĩ first lady kana ũrĩa nĩ tũtue nĩ mami witũ wa bũrũri na traders nĩ maiga nĩ megũthiĩ na gũtirĩ statement ona iria irarekereirio hwaĩ-inĩ nĩ Inspector General iria irarekereirio nĩ Kithure Kindiki irakũmithirie gĩko kĩu atĩ nĩ makaroka kwa Mama Ngina. O toguo Mheshimiwa Joshua Mwangiuga mũtumia ũcio angĩgitũkagwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩna ũrĩa tũngĩkorwo naguo tũngĩkorwo na thĩna tondũ nĩ tuona nĩ tondũ arehereirio ũgitĩri na no to blame thirikari nĩ ũndũ wa gĩko ta kĩu. Ĩyo nĩ statement yakwa ya mbere atĩ nĩ gĩconoko na kĩeha. Wa kerĩ nĩ kwagĩire na mũcemanio mũthenya wa Saturday na kwagĩa na mũcemanio mũthenya wa Saturday ndwakĩ broadcastirwo no arĩa marĩ kuo nĩ maugire ũrĩa gwatuĩka na no njuge atĩrĩrĩ niĩ ndiũĩ Mount Kenya tũrogetwo nũ tondũ ndereti ĩyo rĩ maita maingĩ kũringana na ngathĩti iria ciakavire rũgano rũu rĩ ciaigire ambunge a gwitũ nĩo mauga atĩrĩrĩ nĩ tũkaumĩra tũkagitĩre indo meaning nĩ maheo backup nĩ thirikari. Ũmũthĩ ũyũ na kũngĩkorwo Raila ndekumĩra o toguo Mheshimiwa Ikonya auga Bwana Gatonye ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ achivĩte mũrũrũngano wake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wake already rora ũrĩa Nairobi kũhana. Number 2 waiga gũtirĩ thukuru ũguo nĩ kuonania he maũndũ marũgama nĩ tondũ wa Raila. Wa gatatũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mabangĩtwo ma gũkaunta maandamano koguo kwĩna mũrũrũngano kana maandamano ma mwena wa thirikari kũrĩ arĩa mabangĩtwo nĩ thirikari na nĩ waigua kinya traders matinorio makiuga nĩ megũthiĩ kwa Mama Ngina either Gatũndũ kana magĩthiĩ Mũthaiga but they were very specific megũthiĩ Mũthaiga. Ũmũthĩ ũyũ Gatonye thiĩ Mũthaiga hau niho America makoragwo hau niho Ngeretha marĩ niho tuthiaga twerwo ati anga ni mara celebrate miaka 100 ya gukorwo ati mena independent niho mwitagwo tandwa media meaning mwatwara mũrũrũngano nja wa envoy a bũrũri murenda gũtwĩra atia na ũrĩa ũratwara rĩ nĩ thirikari ĩrathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo handũ heane ũgitĩri rĩ kĩrĩa yatwĩra nĩ atĩ tũkĩroka rũciũ tũkĩroka ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday gwakorwo na gwakorwo niĩ hakwa kĩũmbe I don't support maandamano no wega wĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma kũrũrũnganwo no tũke haha tondũ Mheshimiwa Mũtonya kĩrĩ oi mũno kwaria hĩndĩ ciothe twoka haha nĩ ũhoro wĩgiĩ Raila
ndakwiraga uhoro wa ngarama ya muturire tari we gukwira waru nduraima kina ngobu kigitireka ni undu wa mundu kiumbe no ni wega twiyuria atiriri ndiraiga uria wauga ni undu wa mundu kiumbe no ni wega twiyuria atiriri haria turi gatonye ri ni mundu kiumbe kana kwina interest iho yagirirwo ni kurorwo tondu turenda kweherio maundu-ini mothe twikirwo thina thina uria twinaguo ni mundu witagwo Raila no ngiuretwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no Mukenya uria wari kuo hindi iria andu aya mathiaga gwika campaign megwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua na president Dagitari William Ruto ri nowe wikuo muthenya wa umuthi na ni aramenya erirwo ki na niki araheo ni thirikari iyo na tigukorwo atiriri mutu twakorire hana uu na nituretikia mutu twakorire hana uu no tondu ni muokari naguo mutaratara uyu wa watho mwatua watho ri ni wa favor uria mwatwirire ta Kenya kiu nikio kiuria kiria kinene no tutie gutinda tukiuga ni baba anga ni Uhuru na nikio ndira support mundu gwitwo Reverend Kiengei kana Reverend Ben ni tondu uria arerire muingi kuria gugwitwo Ruiru aramerire atiriri na arera thirikari wega muno akorwo nima thina ni mundu uyu retwo Raila ri ni muye ikaraga ku akorwo nima thina ni mundu uyu retwo Uhuru ri ni muye kuria ikaraga no thina ti andu acio mari eri thina ni atiriri mundu ni muhutu uguo niguo Reverend Ben araigwa na ni ngongerera kuga atiriri thina ni tumaguta na magoti maya mwarehe no mutie gutinda mukira Mukenya na muthikiriria wa kameme kayo ka muingi ati maandamano ni Raila maandamano ti Raila kwa ihinda riri no atake advantage ya gisiasa no undu uria wihori maandamano ni nda ya muingi na angikorwo mutonya andu aku matiri na bitterness iyo ri thie na mbere na kuhunjia Raila tuthie mohoro-ini ngioka ndiroka hari we mwecimu mutonya na kiuria kiria turoria maandamano maya ni ma Raila kana ma Kenya ucio ni undu wa mbere Akenya mena thina mageretie kwaria ukaga kuiguo magakiona hihi kaundu gaka kana kanya gaka getano ka maandamano niko kanya kega ga kuiguika na kwiaria mena thina bati gukorwo kimurikwo ni thirikari mena thina ungituma maandamane kiuria kiniko tukuyuria tugicoka ni ahutu kana ti ahutu ntukuria kiuria kiu ni mugutucokeria anja kana maandamano ni makurehe irio mau mothe no tukuyuria mwecimu wa Joshua kiuria kiu ni ngwirire na nguririe kiuria ndakwira mundu uyu ni oima maandamano ahota kwaga irio aikara mucii na irio kiniko kiuria kiria njuririe so ni tuguka nigetha twambiririe na kiuria kiu na ngwambiriria na mwecimu wa Mutonya nigetha twiyurie na twicokerie ciuria ici na twicokerie tutekuhenia Mukenya tondu Mukenya ni atuthikiriria na Mukenya ni oikane na thina kana ndena thina koguo ni tukwaria tondu moimite micii iria tuikaraga tucemanagia na andu a kawaida thaa icio ni thaa ithatu tuguthie mohoro-ini na haha na uririkane